Ũgithina mbere na mihango yaku ya o muthenya ndwagaga gucemania na andu mehumbite macicio ma maitho. Kuringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo andu milioni 6 nĩo mahũthagĩra macicio, no gũkĩrĩ angĩ matahũthagĩra macicio no makona thĩna wa maitho kĩndũ ta milioni 3. Mamwe ma macicio maya makoragwo ma gũteithia mũndũ wĩna thĩna wa maitho, namo mangĩ makorwo marĩ ma ũthaka tu. No ũndũ ũrĩa andũ aingĩ matamenyaga nĩ ũrĩa macicio maya mathondekagwo. Na nĩguo kũhota gũcokia kĩũria gĩkĩ, nĩ tũcereire nduka ĩno ya macicio ĩrĩa ĩkoragwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Duncan Kimani nĩ mũtaaramu ũthondekaga macicio na nĩ aratũtarĩria wĩgiĩ macini iria mahũthagĩra nĩguo kũrenga ngirathi ĩrĩa ĩhũthagĩrwo gũthondeka macicio maya. Rĩu ũkaga ũgacoka ũgoka ũkekĩrwo ĩno nĩyo tray, o wĩra no mũhaka ũkorwo tray to specific, no mũhaka ũkorwo handũ tray rĩrĩ, na ũngĩrora no nĩ maitho merĩ, no rĩmwe mũndũ angĩthũkia ritho rĩmwe kana lens ĩmwe nĩ tũthondekaga ritho rĩu rĩngĩ. Agoka aka block ũguo acoka akarekia rĩu ũkĩhiana ũguo. Rĩu twekĩra tape ĩno nĩ ũndũ wa yoka haha rĩ, he kĩndũ tũgwĩka gĩtagwo blocking. Rĩu blocking ĩno ĩteithagia ĩnyite na ĩkĩ atĩ he kĩndũ twĩtaga alloy. Rĩu nĩ apply-aga haha ĩgacoka hena kanyamũ gakorwo harĩa ga gũteithĩrĩria nĩgetha ũgĩthiĩ he macini ĩngĩ rĩ ĩkanyitĩrĩra. Na tape ĩno ũndũ ũngĩ ĩteithagia nĩ gũteithia scratches, gĩcicio gĩtikagĩe scratches mwena wa mbere, no na gũkũ thĩiniĩ rĩ ĩtikorwo na thĩna tondũ nĩkuo kũrengwo. Ĩno nĩyo ĩblokaga, warĩkia kũbloka he kanyamũ gekagĩrwo haha getagwo cap ũgekĩra, no o gĩcicio nĩ rĩ gĩthimi kĩayo tondũ ndũngĩkĩra specific he kĩrĩa he lens ĩngĩ, o kĩrĩa nĩ gĩthimi kayo. Tũcoka tũgoka he ĩno nĩyo ĩtagwo polishing machine, no ĩpolishaga gĩcicio gĩkĩ kĩauma he ĩno orbit, gacoka ĩpolishagwo kũrutwo in case hangĩkorwo hena gĩko kana kaũndũ kena ngĩkorwo kena gathĩna, ĩno nĩ wĩrutaga. Oho nĩ tũratarĩrio kahinda karĩa kahũthagĩrwo nĩguo kũrĩkia gũthondeka macicio maya, na nĩ mĩthemba ĩrĩkũ ya ngirathi ĩhũthagĩrwo gũthondeka macicio. Tũheaga customers itũ kana andũ arĩa mokaga gwĩka order within 48 hours tũhotaga gũ-service order ciao, na quality itũ nĩ njega tondũ nĩ ithuĩ twĩna the most advanced digital lab in West Africa. Ningĩ nĩ gũkoragwo na mĩthemba ĩtiganĩte ya macicio tondũ o thĩna wa maitho nĩ ũrĩ macicio maguo. Tũkoragwo na mĩthemba 5 ya maitho maya, nĩyo E-Space, Liberty, Stylish, Olma, Ormix. Ngũrani no material, no ciothe mũndũ ũtarona kũraihu, mũndũ ũtarona hakuhĩ na mũndũ ũtarahota gũthoma no ahũthĩre. Ngũrani yũkagĩra material na noho thogora ũkagĩra. Ataaramu aya a maitho marauga mũndũ ndagĩrĩirwo kũhũthĩra macicio mene, na handũ ha ũguo mũndũ wĩna thĩna wa maitho agĩrĩirwo gũthondekerwo macicio make kĩũmbe nĩguo gwĩthema na wongerereku wa mathĩna ma maitho. Gwĩkĩra macicio ma mũndũ ũngĩ no makũrehere thĩna maitho tondũ o mũndũ e thĩna wake wa maitho, ona arĩa matarĩ thĩna ndũngĩkĩra macicio ma mũndũ ũngĩ tondũ nĩ megũkũrehera kĩrĩa twĩtaga retina no ĩthũke tondũ ũrekĩra prescription ĩtarĩ yaku. Kumana na mũtaratara ũcio wa gũthondeka mĩthemba ĩtiganĩte ya macicio, nĩ twathoma atĩ nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya mathĩna ma maitho, koguo nĩ wega gũcerera ndagĩtarĩ waku wa maitho nĩguo ũrorwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, ngetwo Kate Muthoni.